mwanake urari na very bright future. Konini tu hituku kuma family no yahurukia mwana wao wa kihinganda. Kieha kinene gikihuba mothio mao amu ginyagia umuthi matire mahota guthimura thimo igie gikuo giake. Ituura-ini riri Gachina aroekaine ta mwana wikio na mundu tari ciugo nyingi na uguo gikuo giake gitigite andu aingi na kimako. Akoretwe mwana mwathiki, mwana obedient yani. Gachina aumire mucii rucini rwa tariki 8 mweri muhituku guthie kugurira baba wao gatheti na kumagia hau acokire kuoneka thiku igiri thutha ucio erutite muoyo na njira ya gwicuria githaka-ini hakuhi na mucii kwao. Anakera twahete wira wa kumucaria nio marehire riboti magioka matengerete makijita. Ona gutuika ndaroekaine ta mwana mwaria, mamu wao agatariria ati ikuhi ni aronekaga gukorwo ari mundu wina meciria maingi. Mimi somehow kama nili notice somehow ame withdraw sana. Alafu alikuwa kila akija hapa anytime he comes tukisalimiana ilikuwa lazima anihug. But this time he didn't. Ko at least ni aheire ona a chance ya kujira dadi heka undu gathumburaga na kaundu gaka hine ngoretwo nako no ndingiagire o komu advice. Kuringana na marua maria atigire andika mbere ya kwiruta muoyo, Gachina aronania gukorwo arari na maundu maramuthumburaga kuma o tene ona gutuika ndari araniria na mundu o wothe. Kwanza kau ajiriirie na kuga makosa haikuwa yenu, ilikuwa yangu. Agacoka kandika nilikuwa naelekea pabaya. Makinya o manini kuma mucini uyu ni mucii kwa Barnard Kariuki. Muingi ucamanitie kumugira uhoro thutha wa gukorwo ecuritie na mukanda kioro-ini giki kiumia kihituku. Kuringana na muru wa nyina, mareko ati Kariuki erutire muoyo thutha wa uthuthuria wa ndagitari kiumia kihituku kuonania ati arari na dariri cia murimu wa kansa. Riu ndacoka kulan muthenya uria ucio areitire ati twoka Monday evening athire akigugu thimu-ini yake akiona prescription yandikitwo colon cancer. Mutumia wa Kariuki ahurukire miaka minini mihituku marua-ini make ma muthia agitigira muru wa nyina wigiririki wa kurora ciana ciake ithatu. I could not bear the pain of colon cancer. Brother Peter, take care of my children. Ogwe tu niguo andikite. Benson Solanik uria ni muthikafu wa kanitha wa Katoliki mwena wa Ngungugu ni orotete athuri akiuga kaingi matihotaga kwiyaria riria maundu marituha arikio gitumi kinene gia ciiko nyingi cia kwiruta muoyo. Lakini wanaume wengi hawazungumzii mambo yao. Anaficha ama anafunika, anasema anataka kufa kiume. Ni atarite muingi kugia na mundu magiitururira niguo kuhuthia mathina na moritu maria magikorwo mamagitire hinya. Ni vizuri kuwa na rafiki katika maisha haya. Na ukiwa na rafiki ambaye unaweza kueleza kila kitu chako, mtu ambaye ni wa kuaminika. Riu aikari ituura riri momite ona mahoya makihoka Ciiko ta ici itiguthie na mbere kuona itigite andu aingi mari na kieha. Ona thutha wa gukorwo makihurukia Kariuki uria marendete muno, ituura riri rina nduma na kiriga kinene makigeria kwiyuria kiria kiracungiriria ikuu cia andu kuuita na njira iri na kiriga. Handu-ini ha Kameme TV kuma ituura ria Ciiko, Kiambaa, kaunti ya Kiambu, itagwo Ngina wa Wadurwa.